Mĩhang'o taũni ya Kericho nĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, onjoria makĩenderia mũingĩ ũrĩa ũkĩte gũkũngũĩra thigũkũ ya Mashujaa wa gatano kiumia gĩkĩ. Mĩkawa ĩkĩihũra ona ndumeta ingĩrĩte, arĩa mathambagia iratũ gũkũ makiuga kahũa kao ni keru kumana na mbura. Hapo mbeleni ngawaje ni siri ya kikazi, mbeleni ilikuwa chini kidogo, lakini kwa wakati wiki ya mwisho ya Mashujaa Day, karibu siku 3 siku 4, at least tumepata wageni wenye wamejikakamua kung'arisha viatu, na at least tumepata graph yenye sio mbaya sana. Tukiestimate tumepata kiasi ya kitu kama 500 kwa siku. Hapo mbeleni tulikuwa na pata kiasi ya kutoka 300 na kwenda chini. No na kuhana ũguo tiothe magunĩkĩte, endia matunda makiuga ageni aingĩ maroka marĩ ahũnu. Hii Mashujaa Day ni kweli wa watu wenye wamefaidika, ni wenye wako ni wadosi, wenye wako na mahoteli ya juu. Sisi wenye tuko hapa chini hatuna chochote, tumesoroteka kabisa, hata hakuna mwenye anaweza kutuangalia hapa chini. Ni vile tu hawanunui kwa sababu wako na mapesa hii noti ya kwenda kukula samaki, na wanakula chakula ya juu. Najua hao ni wadozi, hawezi nunua ndizi ya shilingi 10. Sisi tuko chini, naomba tu president na kuja atusaidie sisi watu ya asola. Mwena-inĩ wa ũtheru, taũni ya Kericho ĩkoretwo ĩgĩthambio nginyagia barabara iria irarĩ na marima igĩthingwo na gwĩkĩrwo matawa mĩkĩra-inĩ, onjoria makĩhaka nyũmba ciao cia wonjoria rangi gũtigĩrĩra ageni nĩ matũngwo nĩ ũthaka na wathi mwerũ wa taũni ya Kericho. Kitu yenye tumenotice sisi kama wanyabiashara, this is the time the government at least making effort to do work in maintenance. Unaona, kupaka rangi kidogo, hata watu waliambiwa wapake maduka rangi, barabara zimeoshwa, mapotol zimezibwa, na town inakaa safi kwa sababu ya celebration. Maya mathiĩte na mbere rĩrĩ mĩhang'o ya kũharĩrĩria mambura ma thigũkũ ya Mashujaa marĩkĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kericho Greens kĩrĩa kĩrakirwo werũ na ihinda rĩa mĩeri 2 na nuthu. Ona gũtuĩka ĩkinyanĩire thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mathaa-inĩ ma mũthenya na kũrũgamia meharĩrĩria maya mahinda kwa mahinda. 4 days ago tumekuwa na wageni kama 10,000 kule Kapkatet kwa ile onyesho ya Medical Expo that has picked into the hotels. In fact, all the hotels for the last 1 week has been booked, and even I've seen hotels which used to charge 2,000 shillings charging 10,000 shillings. Residents wenye walikuwa na nyumba kule nyumbani lakini walikuwa kishi kwa town walihama town, and then they converted their rooms into B&Bs. So it has really spoke to our businesses in terms of hospitality. Makiria ma andũ 10,000 nĩ merĩgĩrĩirwo kĩharo-inĩ gĩkĩ magĩtanywo gũkorwo maikarĩte thĩ kuma thaa 1 cia kĩroko, igongona rĩrĩa rĩgatongorio nĩ President William Ruto agĩtanywo kũrugũria mũbango wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa UHC. Na mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ agakorwo arĩ President wa Angola Joao Lourenço, ũrĩa ũkĩte bũrũri-inĩ na mũtumia wake Anadias Lourenço. Nĩ mambura marehete mawega gũkũ taũni ya Kericho, no aikari maugĩte kĩrĩa metereire ona makĩria nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa President William Ruto agakorwo nayo mũthĩ wa rũciũ. Makĩria hoka nĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkwambĩka gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Kericho, Sago Jenga Waboi.